ya Eddie Gathenge. Kipa hiyo. Mwanake ya muhetu kwao. Ona ya muhetu kwao. Nane ya muheru. Nane. Ukakeni. Mwisawa? Nimwonete jambena wetowe konyole? Nimwonete? Wapi mikono hewani kwa konyole? Teki mwane kwa jamba ya wito. Kanito kito na mutumio kio inara. Nimumui? Aganiwe. Ati aganiwe. Agatiwe. Tumura aganiwe mwere. Ate nige aru. Regina Moldonga.
atige na kujirithia ati niĩ njũĩ atigane naniĩ atigane naniĩ wapikelele tunatu wewe najua tunaleta bibi yake lakini sikia Eddie Gathenge wapi yule mgeni ulikuwa umekuja naye wapi wapi kelele ya Saiki tu wapi kelele ya Saiki tu ndio ndio Saiki tu japeno nayo tukire nayo wena Regina nimomendete wapi kelele ya Saiki Junior haya mtambo unakuwa makidogo mtambo Saiki Junior wapi nuru ya Saiki Junior Shika mic nitie mgeni. Wewe. Wapi makao mazuri ya Saiki? Ndari kana rĩrĩa ndarĩ mũini. Niĩ itane itakarwĩmbo thĩinĩ wa radio ndarĩ mũini. Na niĩ ngoinĩire nyĩmbo cia kĩgoco nyĩmbo ũhũthĩrĩte mũno. Rwĩmbo rũu ngĩthikĩ rekondi no ndiĩtaga rwĩmbo DJ ndũkanjĩkĩrĩre wachana nayo tũkũina na inyuĩ rwĩmbo rwakwa rũthiaga ũũ kĩbungo gĩa gatatũ
rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe tũgeithio nĩ mũndũ very special thĩinĩ wa life ya Jonato. Ũyũ hĩndĩ ĩrĩa angĩtua gũtũhe ũhoro wa Jonato, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩmenya Jonato, ithuĩ tũrutaga nake wĩra tiga ũyũ kwa ihinda rĩrĩ, na nĩndĩrenda tũmũ-appreciate in a big way. Are you ready? I want to welcome on stage Mũtumia wa Jonato. Wapi makofi mazuri?